Harĩ ihinda rĩrĩ Sasha Mutai akoretwo akiruta wĩra na kĩo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire cia kũriũkia mũthako ũyũ ũrĩa ikĩro ciaguo icokete thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo maya matikinyanĩire, kuona haranio nyingĩ cia ũtongoria kĩama-inĩ nĩ igirĩtie atwarithie muoroto wake na mbere, ũndũ ũrĩa watũmire kũgĩe na rĩendekithia rĩa kũmũhagũra. There are quite a number of allegations that I've been in office for the last 11 months. There's no sponsorships that have come in. I just want to say I stood on the flag and platform of integrity. Umwe wa marĩa aremetwo gũkinyanĩria nĩ kũiga timu ya Shujaa gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũthako ũyũ thĩinĩ wa thĩ, kumana na gũkorwo yanaikũrũkio ngathĩ hĩndĩ ya wathani wake thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra moru harĩ mbĩtĩka cia HSBC series cia mũthako ũyũ. Kenya Sevens team was relegated within 2 months of us taking over, but that is a result of years of mismanagement. It just doesn't happen overnight. Kenya Sevens was on the brink of relegation for a number of years. But now you can see the turnaround that we had when we brought in a new team. We became African champions, we qualified for the Olympics with a largely new team. Half the team had never played for Kenya. Augĩte ena mwĩhoko wa atĩ thengia wa maya, timu ya Shujaa nĩ ĩkandĩkithia maumĩrĩra mega hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Olympics iria igathaganio bũrũri-inĩ wa Faranja thutha-inĩ mwaka ũyũ. Kũringana nake, ndarakoma akĩgeria gwethera timu ya Shujaa kambuni kana mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkũmĩhũra njeki ya kĩmbeca nĩguo gũthaitĩra mabataro mayo. Business people want something that is clean. You'll put money only where you know it's safe, because they have their brands to protect. So the brand of Kenya Rugby, we want to show everybody, is a clean brand. Thutha wa mbĩtĩka cia mũkondo wa Montevideo, Shujaa yarĩkirie ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkundi kĩrĩa yabangĩtwo na pointi 36 iria nocio ciandĩkithĩtio nĩ njorua Uruguay. Bũrũri wa Chile ũkĩrĩkia ũrĩ namba 3 gũkũ Jerumani makĩrĩkia marĩ namba 4 na pointi 26. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.